Ai mwega wimbo tangiri waita mwamukiri ma Kirekera kiniere oyera mogeka Uga niki kurehia guku kapeti niki kurehia guku especially kwa ingi koma handu no heke ndo othia gokauga giki yana kimucinku ino hiana mucumari oyera kamugeka kega ile ya kushwari ni kuswari kwa shumari kuswali ni kiuria okero rute madama moskide makija ona tuo kwa wingirwo ngome handu ri hureke ri andu boka meciritie ni kamugeka Adil atakuja ku Adil atafanya leo au kadrumithia mtu afanye wa Bismillah wa kulailahim moduru la kululai wa lakanabudu lakanab yakbali mwere okira neni okana nu okinyethetie maru mau okira thie nako but you're very smart ni urona mogeka ucio ri wa isiri ni watake leo hau ndo hangi okira mogeka ucio no waku no ko muka no no waku ti wa Vietnam kana isiri no ko yana atia we na ugo uketa suluhu tika suluhu ni turakuona Omo tigire ngathi na rere. Ngai andeithirie ndacererwo cereirwo ni gukira muno. Ndahura huria kindu ngegega. Eni. Tutingiringithania na Friday. Twikuria Quickmart. Mundu achoririe atiriri. Uma uguo wira kana ni gucenjia wancenjia. Tiguo ndakwiraga. Uka wira we empty handed. No tutigo kiuria. Egithogoro mwatiga mwichonjo. Ko ne kuhega. Ndugo no ituko chonjo. Very good. Ane bokeraira wega. Turaire wega. Na mwarahuka wega. Mwarahuka wega. No muthigo tiuma ati na mathina mukwa ukoro na ma problem. Koguo na ni uraira wega. Ndaire wega. Ahuka wega githakiega. Ndaumira. Ndaumira ndakora andu makenegena. Tondu iria riria riratwaritwo irari ni iracokirio. Niki kana andu marongereire mai. Ndona ndamera atire iria ni mungiona ricokete ri. Heke ndurikitwo. Ni rigithimagwo na kamacini rikahura na rikonania wega na riaku rina mai. Ni tutwarite iria nderi ni tui. No iria rirekirwo haria. Ndemere iria riri riri rioka riri ngiri. Tondu riacokio gutirameka mundu ugucokerio rigana atia kana rihana atia. Tuthi haria nduka-ini haria mukawa-ini twetie marurinja. Iria riothe riitirwo handu hariku na tuthi tukiroraga gathina karia kaikorwo kiiria-ini riu. Twitira marurinja uguo marunja ria gatano gia gatandatu ni iria ringi kirunja kia mugwanja kirunja gia 10 tugathi gwikira gia 11 ri kiratu kiagwa oh my god ndirari na kiratu ai umenyeru iria riu riothe ni riathira ni hathara kwi murimi no ni ndamera atiri kiratu gi ndakirora uguo ri ni kiratu kiria gitagwo riri maya mahana nta plastic na ti ma plastic marina mau na kiratu one na kiratu giki ri ni kieru gitie kiritwo aikorwo kiratu giki gitie kiritwo ni mundu ri na ni kioneka ni kieru iria riri no gutherukio ri gutherukio iria riri ni kura ari rakiura atia ona twanga mugurukio ngeita tutimenya kana ri na kindu kingi kiuru ri twaritherukia hagira ruja rwa mbere ria therukio akorwo ni riuru ni rikutue ni rikuhura ni rigutweka yo gohendo tondu matina twira atiriri iria riu ritu ri rina niki cio nao kari andu maiana ati twaigirira iria hau kirore nja kia mbere there iria ritinatuika haya ndetia gakombe na ndetio kangi ndahorani uguo niguo riri nengere mundu a taste aigwe kana hena kaundu kana nginya rina kamucamo no riage kuhura no rikorwo rina kamucamo tarakugaga toguo tonjia kwirania no gucama no simba na nyati iria mutiketo nyau akoro kona to nyau ora utire nyau yokirete kurenda mundu ina feedback tondu nyau no me andre suggest you get make tonjia korania kwenda kandu matire rutira no gucama aya waiga atia waiga atia dauga terere obvious chairman ri okorutira ta mwana wa mau rekia rurere rwake
no riu ngithigo samogu ri ngithigo samo ndiregeria gwikia ritho ngona ri ari gutherukite ri kana hari undu rireka kana no kiguta na kerimu ndona ta hari undu no ni ndoretwo ngu ngithie guturuma ikaire a mbere uguo ri kaune kamenyire ndahonokio tutigitwo nake thina Sefu mwana wandi kai nare guhikanirwo na guku ucoke uthikonywirie ria kiratu nikamenyire atia gikombe kiguthirwo na ngathĩti eri kamenya wena no tutigeirwo thĩno ri no ucoka guthie atia Warangoria ahuragwo ngine nyene ta imagine kirato wamenya uria pambanitwo nawe ni thi oya ngathĩti omenya wa Ngai no nginya kakigucibire mwana oereirwo ni cuwe ena mwaka eka gata kwemiria coke agoka kunywa iria ria gikombe riu kamwana karatigwo ki gacoke niko kare testa gathumu karahurwo ngine nyene ego getuike guo kamuno kangathĩti ri gasefu muoyo uyu oya ndagũthona nyamũ ĩtagwo Thũgũna Express wathie oya atia Yoka mbele moja kwa moja. Daily paper. Headlines. Haha mbele moja kwa moja. Woi. Yes. Woi. Reke ituringe muthogoto umwe. Muda gurukaga na ihenya. Marastafarian. Maraiga legalize it. Maraiga there. Legalize it. Woi. Yeah, man. Woi. Hada maracho kera haudhuda. Eni, marake sokia. Yeah, man. Woi. Yeah, man. Woi. Wagwan. Lekai togodage mudogoto one by one. Pua. Otikolekia. No ne vana ireba. Vamo mushante. Sina gukuthira hutia tiri. Ngongo. Kiraba kira hutia tiri. Kiraba kirage kuheke johero. Maraigira guoko. Sio kwa watu huko mandani kwa watu. Wengine wako Mangeto. Wengine wako kotini. Wengine wako kotini. Kotini. Wanasema nini? Wengine wako woi, wagwan, woi. Puo. Legalize it. Ni marake hoya igoti. Magoti mena mawira. Nyamwene anwo. Aya. Egete thie na thutha. Yokana haria thutha. Andoira. Tonda macani. Reke tuthie na thutha. Ni mega. Andoi ni handikitwo. Andoira. Majuragia kana. No nyende gutuika gavana wao. 2022. Adoira. Marajuragia kana no nyende gutuika gavana wao. What 2022? Naindra mina negia kiu. Nigutuika. Maitu ndacenjagio. Sabina wacege. Gwitamburukia. Teraiga atia. Ira Andoira. Ndukiaria na ihohe. No nginya hau uthome na ihohe. Andoira. Marajuragia atia. Andoira. Muranga yothe. Marajuragia atia. Marajuragia kana no nyende gutuika gavana. Atumia tu mbere. Yes. Na ndira mehera. Go for it.
ndamera oguo moga no guo gweka anytime to maitu ndacenjagia no rauga na andu marauga koguo maitu ri weng'ang'ana kwanja gitikire na mundu tondu riu giakinya haha ri uria wi kundu ni gwika ati riu ni ko atumia ni tukirite maitu ruta maguru ngunia twethane na ite twende kazi yes thie na haha cio kana haha thutha gatagate na ihenya gatagate na ihenya ndakwira tumundu tutu twa ngatheti ngumumirire igoti-ini ni mukumenya ndiairwo i maithinga Dr. David Murathe kwira tumundu twa magatheti tiando ndamura tumundu tutu twa ngatheti nuno aguthukiria ritwa ngumumirire igoti-ini mukorete ni twahingirwo ni Nyati House mahingagirwo kuria Nyati House ngumumirire igoti-ini right ni mukumenya right ndari kuria Nyati House na ngihinywo kara kara gaka ono ngimurora David Murathe gwĩtambũrũkia David Murathe nĩwe baba witũ wa Nairobi aigate tũmũndũ twa gatheti tũmũndũ twa gatheti